Ini ule wero ndo ni mundu ukarigwo I mundu cio njira atia. Ini ule wero ndo ni mundu ukarigwo I tondu ni ajiro oguo ri arenda kumini atia. Ini ule werero kindu ni mundu ukauga well ndire sure kana ikukiona no reke jeterere na kindu itagwo wītīkio. Uri wathie handu utari sure kuri urathie no no ambia thabari wina mwihoko ati ni uri kinya macio metagwo makinya ma wītīkio. Makinya ma wītīkio matikinyagwo ni andu othe. Makinya ma wītīkio makinyagwo ni andu aria mena wītīkio thīini wao ati no korwo ndui hari urathi no wina wītīkio nyukinya kuri urathi no korwo ndui ruci rukahana atia no ina mwihoko wa rucio rwega thīini wa mwathani makinya ma wītīkio matikinyagwo ni anybody makinya ma wītīkio makinyagwo ni andu aria metikitie mundu uria wamera undu kana wa ma promise undu ta itu sirio horo wa maandiko me thīini wa ibuku ria Luka chapter 17 na ni andu aria 10 mari na murimo wa mangu no magithi kwi Jesu makimwira murutani tuigwire tha one point ni ati ithuothe ni tukoragwo na situation turabatara kuigwira tha ni ngai o ithuothe he hindi ko we na situation urabatara kuigwira tha ni ngai na hu ni hugaga mwathani tuigwire tha Kristo tuigwire tha we ngai witu tuigwire tha andu aya mari arwaru mangu na ni hindi yo we muraru mangu ndwetekagiria utukana na andu aria angi ona irio ona guikara wega ndungikarire wega irio ndungiarire wega tondu no muthire mokirugire murerugira ku mutigatukania na andu aria angi mutiga magwatie mangu no tariria kwa ina corona ona okorwo ekiri okuo mundu watuka ina corona ona ni akurirwo nginya ni andu ao ona guthikwo urathikagwo na njira tari njega muno no taguo hindi ya murimu wa mangu yakoragwo ku andu aya marera Jesu tuigwire tha half mercy on us na ni tondu ngai ni ari tha nyingi ni amaigwireire tha no tagithikiririe ndamerire honai hapana ndamerire murohona ndwe ni raga mundu nyukara kuhonio yukira witware hau ndamerire honai amerire thi muke onanie kuri the jiri ngai go present yourself to the priest thi muke onanie kuri athe jiri ngai ni ubeda urore andu aya mena murimu wa mangu maikarite murimu wa mangu hinda inene na ni magic kwi Jesu na Jesu andu amahonia ri amera atiriri thi muke onanie kure athinjeri ngai what does this mean na one tondu wa wītīkio ri na nie ngwiciria ndiui kana ndire sure kanya ndu ingi mangiambire guthii kana mabie kwagiungarari tuge twakwirwo tuhonie andu tira tuthianga kuna na niguo turaigwa nyara honirie ngania wahonirie ngania we uko na upaguzi mingi sana we una kipendeleo mingi sana ai andu athe andu ingi magianeganire no aya mabirie thabari ya guthi kwionania kuri the jiri ngai matoi atiriri kana nime gucokithio on the way matoi kana the jiri ngai nime kumera thiei tondu mwina mangu no ni tondu moire makinya ma wītīkio makiambia guthie thabari na me thabari ini makiona haya ngothi citu ni ciacenjia makiona haya ini tuhonire makiona hii imondu ni mokire wega atia bible itwiraga no mundu umwe wahundukire agicoka na thutha kwira Jesu ni wega ndikwenda kwaria ũhoro wa Thanksgiving nĩ tondũ topic ĩyo nĩ ĩhũthagĩrũo mũno kwaria ũhoro wa Thanksgiving ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo makinya ma wītīkio makinya ma wītīkio atĩ makinyĩra makinya ma wītīkio and on the way ngai akĩmarathima naguo ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩrorei kana mũthikĩrĩria wakwa atĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũkinya makinya ma wītīkio and on the way ya gũthiĩ to our destiny on the way ya gũthiĩ kũrĩa twĩrĩtwo nĩ ngai on the way ya gũthiĩ kũrĩa ngai atũharĩrĩirie nĩ tũkuona maũndũ mega magĩkĩka hau no tũgũtuĩka free from all the addictions hau no tũgũtuĩka free from all the debts hau no tũgũtuĩka free from all guilt atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakinya makinya ma wītīkio twathiĩ na mbere na thabarĩ ĩno njĩraga andũ we must keep moving and when we keep moving on the way nĩ ho tũkuona ngai agĩtonekanĩra nĩ ho tũkuona ngai agĩtũrathima nĩ ho tũkuona ngai agĩtwaramĩria mĩhaka nĩ ho tũkuona ngai agĩtũhonia tũtigũikara hau ha complaints tũtigũikara hau ha kũnegena tũtigũikara hau ha kugaĩria ndaikawa tũthiĩ na mbere na thabarĩ okorwo nĩ kũhunjia tũhunjie tũtungate biacara ruta biũ cianarera ona maũndũ maritũhari tũranie namo and on the way as you keep moving o rĩrathiĩ na mbere na thabarĩ nĩ ũkuona maũndũ magĩcenjia na we maũndũ maku macenjia we warathimwo nĩ ngai we wonekanĩrwo nĩ ngai ũririkane kũhũndũka wĩre ngai nĩ wega ũririkane gũcokia ngatho ndũkahane acio kenda monire nĩ mahona makiuga kama baya baya wacha iende ũririkane kwĩhoka ngai ũririkane makinya ma wītīkio na ũririkane kwĩra ngai nĩ wega wahonio in Jesus name.